ikerekaniria muthia ria tabarira ya kwibanga ni ndagika cia mwisho na ndirakena muno ni undu wa kuona andu aingi muno makiria aingi muno mukinyandikira mukinja mutingikoma tutarikitie ni tabarira ya kwibanga na yaragia ndeto cia micii maundu maria tuiguaga tari drama kana video riu nimo turaigua thiini wa studio twina kansela namo ndina kansela Beatrice Muragoli njira muthoni wa Kefas na ndina mutumia wothaya uria waiguire wagithecirwo tuhiu 17 ni muthuri wake niwe wakorwo agitutariria uria gwathire muthenya ucio athecirwo tuhiu na atindite akiraririo na riu ni gwakinya thaa thita cio tukuria muthuri aigite ati niguo ari muraga na ni twakiona haria kimumudeire tuhiu tu no ni akorwo agitwira ati arikia kumutheca muthuri ni orire na agithie na agitiga aigua ta atwikana no Ngai akimuhe inya akiuma murango-ini na agiteithio ni andu nikio tuonaga mbica kuria akiri thibitari na ni kuri mugweto urari kuo thiini wa media ati mutumia uyu ni ohera muthuri wake na turanjia kuigua andu aingi muno makiri na mawoni tofauti we no ohere mundu guthecete tuhiu 17 twina atarani haha nigetha ndirenda he kiuria tweyuria twi off air kansela Namu tuona itia riri ria muthuri uyu gukorwo ati mutumia ni araruta wira na tweyuria atiriri niki thaa thita cio tuko na twanaigua andu moraganite muthuri akoraga mutumia akoraga ciana na akeyuraga maundu maya no tumoe no huthu no gukorwo kwi something that we don't know na nindakorwo ngienda utaririe pick it from there because I ask myself why midnight why aregete kumuraga thaa igiri niki aramurariria uguo niki muthuri uyu ri ni kuguruka kana ni influence ali nayo what do you make of the story? Okay, allow me very shortly ndie mwena wa the spiritual aspect na nimbese atungatiria aria ingi metitwo mwena wa deliverance kana gukurana ni mesi maundu maria mengi muno makwa in the demonic realm mekikaga thita cio tuku ni undu wana nimbirigite ukurani na other personal issues cia ndu ureka deliverance na mundu agakwira ke agira gwa thita cio tuku ageke operations. That is when they come. No rutondo in Kenya to in freedom of worship, we are not here to object anything. Right. Although being a Christian personally, I will stand against that. Na nengwenda kuga nuanga kwa ngoma korutagwa sacrifice yandu. Because in the kingdom of God tutirutaga sacrifices yandu no wana na ni watu ba story ingi just there ni wamwirite kwibindi angi muraga na kamutherukia thubu akanyua ni twaigua ni wega mwiroria mete ati muthuri ucio ni anera Penina ati no amurage na therukie mahindi make na nyue thubu. So that's why I'm also giving it the spiritual aspect na riu undu wingi ni iratuma mboca like there is something spiritual mweno yu wingi wa Kefas ungikinyua mahindi ma mundu me matherukie exactly ni gukorwa andu aria ingi makorogwa makenda kuraga spouses cia wa muraguri because I know you've handled all this mundu uyu amuraga na akeyuraga lakini huyu hakujiua amemua na akatoroka na athie kwa borithi ni tukubewa rugano ru kwambiriria bau toro ni ku athie unaona so current no mundu ya ni ya gutarira mundu matha no wana in the spiritual realm no korwe maybe na niko maundu matugire ko tureciriria no ndu muthuri undaibo. That's why we are just beating about the bush ni tukigeria gucaria kiria kaundu kau ni acia wake basi no korwa important kugeria kwerewa mundu waku akoragwa ina witikio riku faith ya mundu waku ni riku ni undu ndise my sister ni agutwira kana muthuri wake ni athia kanitha iria kuthie not even tiri ati yakua pia ni augere agutwika serious tondo ni regwa na akiuga muthenya ucio akuragwa ni waboiria ai wenga iro no whether they prayed together na muthuri wake onaga na maboya mama atia so ni ngwira tu atumia kana thuri let us understand also ati kwina bururi uria wingi wa mwena wa ngoma na mwena wa ngoma wanaguo wina operations ciaguo niguo ni ngwenda kuria very personal question to Penina na Penina no nyende agikorwo no ko wina reservation igi undu ucio ngukuria no uge ni uri wa suspect muthuri waku na unyui wa bangi kana uhoi wa ngoma kana ukamu suspect na maundu mangi ungigwira guoya urwa wiciria na undu ungi at some point ta riu hindi ria anakorwa agicina nguo tondu it was not even once
anacina nguo ciaku anacina nguo na maundu maria atumacine nguo ri ni gukora mukiaria na mutumia na ni utuku thaa 3 na arakwira uhoro wa bill ya mai akauga mutumia ucio niwe kuheaga ati uriri gwake na akoya nguo ciakwa ciothe including iria imwiri akakuterurira akarogota ciothe na agacina hindi yo ni da suspect could it be he's under the influence of bang of which ona ithe wao our father-in-law that is the question he asked me akijoria could it be he's under the influence of anything ngimwira nie ndikwaria tondu ndire ndamuona it is not something I can say kana hihi ni influence ringi ya gukorwo ena arata na kuuja ndui na wathuri mekugia arata na kuuja ni ambaga gukunyarara that is the only thing I thought no ndeciria ati we no akorwo akinywa bangi but in such cases tondu kurogota nguo yothe agacoka iria imwiri agaterura ugatigwo guo aga make sure ni watigwo guo that is the only time yatumire ndecirie na riu mikuhaniririe ino yanyu ndirakimenya ni ura understand wa ndiraiga nduru waigua nginya kamuhera ga kindu ndiraigua nginya kamuhera he was a very good yani mundu tari mumenyanire kanitha-ini acha tutiamenyanire kanitha-ini no we ni twahikania ndakireretwo gikanithanie na hindi yo nirio twahikania ni ndahoyaga muno na nginya ngahoya ati korwo Ngai korwo no ahonoke we mwenewe na hindi yo nirio athire gwi pastor now the pastor who was there Pastor James Pastor James Kariuki na gikiuga ni agukihonoka no ndiwe kana akihonokire ni undu wakwa kana akihonokire ni we it was from deep within or it was now to please me. You are talking of Pastor James Kariuki CCI Korea okay I think I know Pastor James Kariuki Madam Muragoli with all due respect gwenda kuria atiriri nie ndi wa kanitha muno no mutumia he statement amekire across ni undu wa tumia aria a kanitha muno aiga atiriri ati muthuri amutishira ni oire mandikwa agithoma agicoka agikoma eritwo ni muthuri ni ekumuraga waigua uguo hena undu ungiugire wa guteithia mutumia ugikanitha-ini kana mutumia wa witikio muna mutumia wi thina-ini wa muthuri mutumia wa kanitha-ini urahinyiririo tondu ni muhonoku ni athoma mandiko ni ahorera na kihiko abusive mbere ya thita na mbere kanjokete kiuria kiu giaku no ni ngirite muno ni wahorera nga ndie na uru no ta mutaranire no twendaga kuigua mwena ucio ki koguo no tuikare ha twike speculations andu kariganirwo ona mwena ucio ngenaguo no urahati o toria mwena ungi urahati ni wanyita koguo ngageria gwika atia kuhana ta tutareciria muno gwiciriria muno tondu ona tungituuga atiriri uyu agikanagia na opportunity ona keyarie ri o uguo turaigua Penina ri hena maundu na tungihota gwika atia kuoya haya riu ni ngora ucukuru imwe na namu ni turi ahonoku no nginya tumenya haria uhonokio gukinya na haria we wigiteri waku kiombe gukinya I want to be as realistic as possible ciugo ici dada thomire ri ni ti oru ni wega no ciugo ici no angiathomire ana umite na kuunja agathomere kwao hihi nyumu riu njire mutumia Penina rejude you will take it very positive positively ukire itatheko positively we need to be realistic ya no tuteithie mutumira e mucii oro tangitwo na tohio guo na guikirio ginya thuturu na kithi because those are all sinagirwo ginya nguo na kurumwo gusinagirwo ginya nguo na gutishirwo Ngai no akuigua mahoya maku ona ungi mahoera outside the crime not the crime scene the scene of accident yes no anyitai koguo ni tweterere tutieterere atiri ginya riu hau muthia you have to look at Penina haria athire kumira nja na ni ndingi mo blame tondu ndimuri atiriri Penina aiga kinya stage yo ya guthi kugura kandire na ni kuroraga ri ethaga muragani na muthuri riu akaga muragani akona ki akona muthuri wake wa miaka igana miaka 7 on the other hand mundu wothe urako abuse apa anakuwa very smart abaga go study tutia ni amenyete atiriri you are very resilient kuma icenero ria nguo ukakoya
action rĩngĩ nene rĩngĩ o ukahoya teu mahoya nĩ moru no nĩ tũmenya harĩa wĩtĩkio gũkinya na harĩa rĩu werĩ ikinya rĩgũkĩra kwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai ateithagia mũndũ wĩteithĩtie 50% Ngai oke 50% rĩ ndũkĩoya ikinya rĩaku mũndũ ũrĩa ũrakwa abuse ambaga agũstudy tondũ nake rĩ o ũrĩa we wĩ smart na kũrĩa kũmũunderstand rĩ nake smart na kadire igĩte rungu rwa metha ni ndikwenda kuga itũmi iria ciecũngĩrĩirie mwanake ũyũ gũkorwo agĩka ũguo no here I can surely say that nĩ ahotete kũmaster Penina mũtumia wakwa nĩ mũhoreri nĩ tũkwarĩrie nĩ tũkuohera tũthiĩ na mbere nĩ amenyaga I want you to see the steps cia maũndũ marĩa athiagĩkaga ambĩrĩire na tũnini gũcina nguo gũtarũra nguo agũtiga wĩnjaga akora no ũmĩrĩirie tũgathiĩ rĩu gwakinya kamindo gĩthũri na mũgongo njĩre mũtumia kana mũthuri atũthikĩrĩria niwe ũĩ kĩratũ kĩu gĩkũhihinyĩte nginya ha na kĩratũ kĩa njĩra nĩtikĩo gĩaku ndũgeterere nginya ndagĩka ya mũico harĩa ũgwĩka atĩa harĩa ũgũkorwo ũgĩteng'era wĩra itimũ kana mũguĩ mũgongo njokere njuge rĩngĩ ndũkahĩte kĩ ĩkĩrĩte ningĩ twĩragwo atĩrĩrĩ wa Kefas mbĩa ĩninaga ndarwa na igutha igutha rĩa mbere nĩ kuorotwo igutha rĩa kerĩ ũgatarũrĩrwo guo igutha rĩa gatatũ kĩro ndũgathiĩ kwanyu na nĩ baba wanyu ũkuĩte ndũgũthiĩ nginya matiko igutha rĩa kana nĩwe wĩnjute kanitha-inĩ nĩwe mũthenya ũcio in fact nĩ ũrohwo gĩtambaya kĩa guild no kĩrwo ndũrakinya kanitha ĩyo so it moves from just ordinary mild to severe koguo na twĩhoke mwathani no nĩ wega tũkwĩhokagĩra mwathani twehereire mwaki-inĩ thank you Penina nĩ aciarire story yake na mũhunjia wao na no ko nĩ akĩmũteithirie ũrĩa mũteithirie na nĩ tũgũka face ĩno yatũma Penina aige nĩ ndohera mũthuri wakwa nĩ watwarwo thibitarĩ wĩ thibitarĩ nĩguo wamuohagĩra kana ũramuoheire thutha wa kũhona na nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kuohera mũthuri agũthecete tũhiũ tũu tuothe na tũtiraiga kuohanĩra ti kwega nĩ kwega biũ what made you think atĩ nĩ ũkũmuohera one thing it is in the Bible the other thing ũtarĩ wakorwo at the point of death where you're losing your life then holiness will be very far away from you and forgiveness will be very far away from you umenye rĩu at that time when I was bleeding heavily and I was feeling like ngoro yakwa na mwĩrĩ ciĩ haraihu mũno and this time I was telling God give me another chance I have children I have everything give me another chance so ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ we Ngai and then the very surprising thing is the third day Ngai akoretwo tahe instant healing tondũ the moment ndatwarirwo thibitarĩ I could not walk but ndirikanaga the media magĩũka thikũ ya gatatũ I could walk so ngiona it is kind of a miracle something I do not understand and that is when ngiuga if I am alive I will never stand in court with this man na hau niho process yakwa rĩu ya kwambia gwĩciria na hau niho rĩu ndambĩrĩirie gwĩciria how faithful God can be because I never thought ona nĩngũkinya ona ndieciragia atĩ no nyone nginya mũthenya ũngĩ but by that thing of Ngai kũhe mũthenya ũngĩ na gũtũma rĩu kũigua I have gained strength tena ngĩririkana I was thinking so many things were happening na ngeyũria atĩrĩrĩ you see when you don't forgive rĩu ngona ũrĩa tũrĩthiaga igoti-inĩ kũrũgamania as ni utani ngiona it will not help anybody forgiveness was for me ngoro yakwa ĩhone maũndũ ma igoti mathire tondũ already ona nĩ arekereirio immediately aikarire rumande mĩeri 2 akĩrelease na bond so ndĩraciraga na mũndũ ũrarĩ nja and that is the moment niĩ kuma mũthenya wa gatatũ ndĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ when I looked at the faithfulness of God nawe eragwo atĩ even in our unfaithfulness he still remains to be faithful na ngĩrora harĩa Ngai anduta at the point of death then natikwagĩrĩra ndakĩagĩrĩire okay kuoguo wekire gĩatũmire wohere mũthuri waku nĩ kuona wonire atĩ nĩ ta gũcokerio wacokerio muoyo nĩ gũcokerio ndacokerio muoyo tondũ for instance if I died this man would have nobody to forgive him and ona ndingĩkĩrĩ muoyo but that chance that God gave me
ya gukorwo ati ni ndakorwo tu ndina mihomo and today nobody believes. In fact ona ngerie Thanksgiving kanithari I could tell uri andu marageria kurora. When I went back to work ndacoka wira-ini because I came to head office, everybody had the story and they were like lifting their hands kurora where can we see the mark. No na ngai akiamba gizuia because today marks iria ndina cio mwiri kone cio ndina cio guku ni ndaciona kone cio ndina cio guku uguo. I don't believe it could be a good picture. Not tondu ngai ni ahoteneire macio mothe. Yes. Forgiveness Muthuri. and from my heart. Yes. Ni tamaka dire ngoro yo ya gukua ati I have no space in my heart. Ni ya gukua. We ni kwenda akenda gucenjia gwake na we ni kwenda kugaruruka. Yes. Change is upon him now. Ndirikuriganirwo ati ndikirio mutangathi besides gukorwo ndi I'm also a spiritual person njurie kiuria ithuĩ twi media tungienda kuuria tondu twaiguire mamu wanyu akiaria akiuga we ndanyitanĩire nawe uhoro-inĩ waku kuohera muthuri waku. What is your stand on that? I felt it, especially when I saw her on media. Undu ucio ni wahutirie muno. But this was a personal decision. Yes. Kuri maundu uta involvaga include yes ni ndamwirite ni mam ndirona ngicira na muthuri uyu and she was insisting on that. But ni ndikio ndiraugire ngoro yake ni kuhona with time. I didn't even involve a friend. Ona gutire ginya pastor da involved. I felt I don't want someone to intrude on my decision. Tondu ni ndaigua ni ngoro yakwa ndiri na undu ucio. And if I'll do it ati guthie kurugama igoti-ini, it will be a forceful decision. Yes. Yeah. Itanathie na mbere na kuria Penina kiuria kingi namu. Yes. Kuohanira kwa Penina ri ungiuga ati uhoro wigie kuo na has I know from now a counselor's perspective, not from a spiritual from a person. What do you make of that forgiveness? Yes. Nimbugatire tondu there is still something else that we also need to know. Ni ukuthiwa na mbere woke muragia ni tukwenda kumenya kana amurekera she is ready to live with him. Yes, we will ask. Yes. Tondu riu bau ni boru iyo ni gukorwa a determining factor. Ya urekeri ukinyete tondu kurekera everybody can forgive. Na ukina ugari fine, I'm not going to go to court with you na nini sawa. Wacha mambo iende hivyo. Yes. Lakini niresiria gusoka renge in that marriage that is now from the counselor's desk. One, tutiramenya kana muthuri will still want to finish his mission. If it was mission ni ya kumuraga. Remember the mission Yes. Na ambiritie kumwira wa tene for almost the 7 years akoretwo akimwira you know I'll kill you. No menye ngakunyua thubu. You see? So riu ndiramenya Penina kana a decided amurekere tondu wa kirikaniro but auge kila mtu jia zake. Kana augite ningurekera na ndiganirwe and I still continue moving on with you. Na riu nimbuga nundu riu the problem is Penina, please take me very rightly. Konge gatuika please may God forbid gutuike Penina ni wecokia na maguru make kwi muthuri uyu ni undu wa the so called forgiveness. Ana angigekwa kiundu kinene makiria kiwarekitwe nobody will take it seriously. Even the neighbors, by the way. Yani what I mean is ndiramenya decision yake ikiyite but when we come to forgiveness she did a good thing. Yes. Nigetha abote kuheal. That is why she can give the story here without crying. Yes. Because the heart is healed. Good. No one. But ruba ubenge I would also advise her to take some time. Ondo ni wa April ajaka sana. So leke ateki emotions siambe ithire. Obonokio emotions sia obonokio siambe ithire. No one. Nigetha ru come to her own senses. Onereu giki giai gikuo na uyu ni ngai wa mbonokia na ndiramenya kana ngecokia wabo ringi ko ngukorwa riu ngikia ngai magerio ri makumvonokia ringi. You see? So I think that is what I would say. At wana ikia kara erima riria njoka njoke kurume
wanangoke yo yarega kuragwa make sure wavota ndugekire kiara kiu muthururi ucio ringi. Yes, Councillor, that's your stand, Yes. and I think it's very positive. Yeah, very. Tondu na conclude no Apana, that would be her decision. Riu ri Penina ni njui ni egutwira uria atuite no undu uria wi media ni ati ni oheire muthuri wake itoe kana akimuoheire ni magacokanwo na twina mucii wina meciria matiganite tondu mamu wa Penina ni iguite muiritu wake hihi ndaneka na to mamu wa Penina atumia ingi ona aria maratwirorera haha I can tell you people are very divided kwe mundu raiga nie angitheca kamwe tiga 17 nie this is my stand ni undu wa andu aria mena mirugamo tofauti na gucokaniria mucii wa Penina nigetha mamu wao amenye atiriri ni itua ituitwo ni muiritu wake. What can you say about it? Ugiuga ati he kindu itagwo empathy kana kuingira iratu-ini cia mundu ucio ungi kwamba nyingire iratu cia nyina wa Penina njoke nyingire iratu-ini cia Penina njoke nyingire iratu-ini cia andu acio me divided tondu othe toguo riu maratuona ri o mundu ara interpret undu kuringana na haria ikarite na kuringana na haria hakiri ciake imotithĩtie. Nĩ ndĩronire mamu wa Penina akĩrĩra TV-inĩ na arakiuga ũrĩa arakiugire no ndĩrageria kũingĩra ta mũciari tondu gũtirĩ mũciari ũrongoragĩria mwana wake akorwo akĩona ũru na rĩu mũciari nake o ũguo Penina arona Ngai wĩra-inĩ ũyũ rĩ nake mamu wa Penina arona Ngai in a very big way tondũ nĩ aracokeirio mwana rĩu ingiuga atĩrĩrĩ mamu wa Penina rĩ ndagĩka ĩno rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo o ũguo Omea Penina ena miaka above 18 years ni mundu mugima na atuite itua we nowe oe gitumi kiria gitumite akorwo agituira itua ria muthemba ucio koguo ri haha uguo na igoti ritingika ati ndikiwe horo agatho muno no haha uyu niwe muraramisi na riu augite kiugo kiu ri ni ahana ta riu we ni finally tiniekite ni eduketie na akaigua atiriri ni akota kuhandu level ya forgiveness njire abamu wa Penina atiriri mambe matie itua ria muiritu uyu tondu the moment makwa kwamba gutia ri onio magukorwo makirira mena ruo muno tondu ndagika ino ri hinya uria maratumira gwiciria kira kiratumire uyu eki atiri akorwo akiohera mwanake ucio ri hinya ucio uguthio utuike utumike muingi muno nginya magambie gukorwo me weak na mambie gukorwo me weak ri makambie kuraihiriria mwana wao na gutiri undu gucenjia tondu wa riri Penina ndagutia utuika ki wa muci ucio riu the only thing we will do gwiciria aria mamu wa Penina kana family ya Penina riri no nginya hagia na andu mahe kindu tagwo social support kumanyitirira ke hakiri na kiroho tondu harabatara combination of all that ke hakiri na kiroho na guteithĩrĩrio gwitikira uria kuri tono iwe ni mujitu ni atuite itua abatikire gwitikira uria kuri aya for Penina ndimwire atiriri I salute you tondu ti undu muhuthu ukorwo uracokeire njira na ugacoka geka atia ukohera mundu we nowe uramenya gitumi kiria gitumite ukorwo gitu itua riu na ni turaritia ndiari fault ndorere mwiro riu thie mwiroreri ucio reka atia kwira gwatiriri he bata kurigiriria kuri wika atia kuri kuhonia reke tugerie kurigiriria kuu mucii-ini gukira tuteng'era gwika atia kuhonia hau mucii na no sikwario na ni makwaria no muico mutherire murite uria mwene uhoro augite niä twina andå arä a mandä te ndåmärire yakwa nä aingä muno makiria na muno woni wa mutungatiri Kinyanjui naguo ari athuri naguo ni wa mwanya muno makiria na ni mutungatiri tukiendete muno na nijui ni agitwirorera ni egukorwo agiuka haha nigetha onake akariria athuri ni undu wa horo turari horo waguo no he kiuria tutangithie tutaritie Penina twitikirie tukurie ni kuohera woheire muthuri waku muikare kuraihu kana umuoheire ati thaa icio na ngiuka kwira riu tucokanwo ni twacokanwo wohanirio waku ri wina ukinyitie ha wina terms iriku ohaniri wakwa na ni ndaugire ona muthenya wa mbere it was personal na ndirari na any condition that I'm forgiving you under a condition that I'm coming back to you
tondu wa mbere ri I am the only one who understands kirindi no kwaria kiaragia but at the point of that pain that you felt and those fears that you had Yes. we no ungihota gutaukwo ona mundu angikwirwo ri andu makwiraga we know what you're going through but nobody can understand really what you're feeling kuma gukwirwo ku na ni ru kuma ruo ndagereire ri I'm the only one who understands the pain na the fears iria ciothe ndageire nacio so ni I forgave with no condition ati I'm coming back and we are starting a family undu ucio twaremirwo gusolve internally ri ugituika publicized ri ati now our family matters karia kera gukagutwika muci gatihakagwo ageni ri kahakwo kira mundu ihe cia bara ciana ciuma hau ni ciamenya he muthuri he mutumia watemangirwo ni muthuri what we couldn't solve in our bedroom that yasolvirwo igisolvwo ni athuri igasolvwo ni andu angi igasolvwo nginya ni bururi wothe even the media I don't think kuri kiama kingi gikuringwo kinene gia gutuma muci uyu ningi twambie ringi afresh and with an angel that will make now this family stand. So ri ningi mundu ukwihithiire ugwa turaga kwihithiire ri don't think a miracle will be performed ati riu muikaranie na muhote gusolve maundu manyu internally gutari ni ibo kuigwa gutari mwana okumenya na gutari andu bururi okumenya niguo riu weri ni ukenete ati muthuri waku na thutha wa gukwananga ni arekereirio uguo riu free ni waiguire uru waigua ni arutwo na bond ni ona dia intrudire because ni jugaga hari undu mwe stand imwe ngoragwo nayo tari umuthi ingiuga ni nguruma wa munari I have my intentions of doing that we kuri uria aiguire maybe I am a man now the whole country will know what I have done na after kumari people will say todo that time ndahuragirwo ni andu muthurigwo ni arahura thimu ni aumire I said it's okay he's free it's okay kogwo na riria ari release na bond me I didn't dear na objection ati kuga dakaume kana ume todo we ni araigwa ringi maybe I have achieved what I wanted ni ngiaga kiha muno atarania ito na ni njui ni tondu ni turerwo ni andu anene muno bururi uyu witu ati kuigwa mundu ni eka ngero teyo ndui uyu uhaniri wake ukite some few months after ngaigwa ati mundu ni eka ngero teyo na ni ndikuga muthuri ucio anyitwo no ngaigwa ati ni arutwo na bond cira utari mutwe ngarigwo credibility area yahuthika handu hau ati mundu ni oragire mutumia wake macio nimo macira maria nyonaga mundu ni oraga mutumia wake no ni gwatuika mundu ucio athie tu uguo arekererio ni ndie nda understand ndie ndamenya no tugiteithio hihi ni mundu ungi tondu ni ucio muthuri hihi akorwo ni arabatara utari wa tarani kana ni arabatara aikario yani law should take its course in short anyway ndikuga conclusive tondu ngai akiuwe no nie ndikenaga ni kuigwa ati mundu ni ekamehia na ndari undu urio ni arekererio and then wake pase although we cannot now niona mathame through ni mathirire twirirwo ni chamu riu no okay ndise agi conclude no amende kwigwa stand from the in-laws kuria bikete and was you are the husband what was their stand when this happened na megwe ni wamurekera what was their stand yani no wakiurio ni nacokia kiu kuria kwa muthuri maigiria damuhera yani after the act after auma after the act everybody was bitter todo ona the in-laws ri gutire mundu ngienda kuigwa atiriri now my son mwana uria ni njiarite giki nikio giko tena ri mundu ni ari dignity yake you can imagine this thing has been publicized everybody knows mwana wa ngania kogwo the parents were very bitter na ni manyitiririe ihinda riu irito and they were very bitter nikioko kiu giko in fact the father for that duration aratuiria hana ta mundu nginyo warwarire because of those news yaciarie gacio na no njurie ngwataniro yanyu na all along even before the incident yakoretwo yanakorwe hana atia muri arata now
turi arata na tutie twaingirana ati tugakuruhana ati tukarumana kana tugekana uru. Okay. So all through Yes, yes. hatujawahi kuazana ati ile ati mnaingiana sana. Alright, ni undu wa ethics ya media no jae kuria kiuria kiria andu acio ni undu wa mawatho maria maragitungamba na ni rugano rukiri na kieha kiingi muno na gukorwo ati mutumia uyu as we are talking ngai yake muhonoketie no ni wiragia ikorwo if some ikorwo the worst happened tutingirario turaria no ngai ni agikite wega na ndararira rugano nyingi tuthikagiria mundu ni korwo akirira muno na ruo rugakorwo rwi muno no ni tukuga uhoro tondu wa cui wengi tutikana kiorerio matawa tene tukwanjiriria akiri nyabe gucokirie ngatho ni ikinya riu woete ria kwambia kuhona na ngwicire well in your healing process na ingihoya nginya ona aria metandikio nawe mahote gukinyukia makinya macio ma kuhona njoke njire mwiroreri atiriri mucie umenyagwo ni murariti muroki na gutire mucie utakoragwo na murengeti waguo wa thina na riwa riotagwo ni riaraga na rigotwo na twithino niguo turiote no he muotere tutangiriota. We have to make sure hari twaigua ndiratucina muno ri tukambia gwika atia gukinyukia ikinya ningi ne bata muno tutigetikira he kindu tagwo mugwi ri ndugetikira mugwi utuike ikuhitia mugwi ri ndirathaga na njoya to make sure iramba kurathana mugwi tumauri tu twike iko-ini turathana mugwi tondu yana wahituka njoya itigeka atia itikaratha njitagwo Councillor Beatrice Muthoni Muraguri no heane namba iheana tu namba yakwa ni 0721 496 400 0721 496 400 Facebook Councillor Beatrice Muthoni. Thank you. Yes, niĩ ndiĩ maũndũ maingĩ wa Kefas no akwĩra Penina angikorwa ndangigua aina thina we can still continue talking sharing kuvoya muno makiria ni undu nigetha healing ino ithie kirikaga the rest God will take care, don't worry. Ngai ucio agucokirie muoyo he will take care of the rest. Riu ni mbitagwa Alice Wanja Wanamo na namba yakwa ni 0728 536 043 0728 536 043 kuria Facebook ongole Alice Njiro. Alice Njiro. Nigwenda Penina wariria atumia na tondu Ngai ni akuhete ihinda ri nigetha wa encourage atumia aria managerera kihiko ta uria we wanakorwo ino ko wina kiugo kimwe kia mutumia ugereire mario we ugereire. Ningira mutumia wothe uratwirorera don't take everything for granted. Waigwa wa memio ri tiga gwitikira gweterera ati nginya hindi iyo. Yes. Probably you not be like Tani. Na tena ndugeterere ati hindi ciothe mundu acenjie. If he is not sacrificing for that marriage to work, then we tiwe igongona. Ukuruta igongona. Kogwo ingira atumia othe tujihadhari sana na mundu atuike ugaruruku uria kwenda kuona Niguo nigetha nake Ngai aturathime. Thank you so much. Ni tabarira yakorwo ina macokio maingi muno makiria no ni ndagagwa kuria ciuri icio nyingi muno turorio ni andu ni undu wa uria gwakikara na nigukwirira wega ati tabarira ino turacoka nayo muthenya wa Sunday nigakorwo ina ciuria icio ciothe wakorwo kiuria na iria ingi ukoria hindi yo nigetha tukorwo tukikinyitanira nawe na woni waku ni wa mwanya muno ni ndirona andu ingi muno Facebook na aria matwirораgira kuma thi cia nanja mugakimakio muno ni rugano ruru na mugakiuga ati mutumia wari no shamba. Thank you so much. Na ndire no ndunguga no nani nguga na ti murugamo wa Kameme TV ati separation ti divorce. Ungikiona ati mundu ni agiukire muno ati ne na kahiura ni agutisha ni nguga ati riri please no wiyeheria hanini nigetha umuhe meciria make ambe agicirie wega. Ucio ni murugamo wa Muthoni wa Kefas ti wa session ya Kameme TV to tutigukienda atumia magigwe kana thuri. Ni ngwendete orori magukumia tuthi na mbere na gwibanga. Tabarira ni cokagirwo muthenya wa Thursday kuma thaa 6 nginya thaa 7. Ngai akurathime ni ngwendete. Bye bye. Bye.